Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. Mimi nangojea mbunge mwenye anaenda kupiga kura ati kupinga mpango ya serikali kuwapatia hawa vijana ambao waliwapigia kura ati ajira. I am waiting. President Ruto na abithaa a thirikari gutetera watho wa kigina akiuga magoti nimo megũteithĩrĩria bũrũri. Tutapinga na tupinge na tupinge hiyo maneno yake ya tax kwa sababu wananchi wa chini wanaumia. Atongoria a mwahu wa ũregani kũregana na watho wa kigina makiuga a Kenya marĩ na mũrigo mũritũ na a Kenya kũũrio makaumĩra kwa wĩingĩ kũheana mawoni makoniĩ ũrũgamĩrĩri wa ikundi cia ndini. Tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ no ĩrathiĩ na mbere. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangaci wa Mũriũki, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macharia. Nĩ ihinda rĩa mohoro na tũkĩanjĩrĩria President William Ruto agĩthiĩ na mbere gũtetera watho wa kĩgĩna, augĩte atĩ nĩakenda kũmenya ambunge othe arĩa matakahĩtũkia watho ũyũ wona wakinya mbunge-inĩ tondũ ũrongoreirie kũguna mũingĩ, kũrĩa ongereire atĩ nĩaranyita mbaru rĩendekithia rĩa kwenda o mũmbunge agetambũrania kana nĩakahĩtũkia kana nĩagateanĩria watho ũyũ. President arĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Narok hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa minista wa marĩa matũrigicĩirie Soipan Tuya. Kate Muthoni nĩwe ũratũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya ithũĩro nĩ kwĩ igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa minista wa marĩa matũrigicĩirie Soipan Tuya rĩtabanĩirio. You granted me the opportunity to become the first ever Mao woman to be appointed as cabinet secretary 60 years since the independence of our republic. That there, Your Excellency, is history. President agĩtetera watho wa kĩgĩna kĩa bajeti ya mwaka wa 2023 na 2024 nĩ orĩtie atongoria metheme na kũregana na watho ũyũ nĩ ũndũ wa mĩrũgamo ya ũteti, kũrĩa ongereire atĩ nĩakenda kũmenya atongoria othe arĩa makaga kũhĩtũkia watho ũyũ wakinya mbunge-inĩ tondũ ũtanyĩtwo kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Akenya. Kuna watu wanasema ati siku ya finance bill kila mjumbe ajulikane amefanya kazi gani ama amepiga kura upande gani. Mimi nakubaliana ya kwamba kila mjumbe ajulikane amepiga kura wapi. Mimi nangojea mbunge mwenye anaenda kupiga kura ati kupinga mpango ya serikali kuwapatia hawa vijana ambao waliwapigia kura ati ajira. I am waiting. Your Excellency, you don't blink. Mimi najua vile mzee Kibaki alikumbukwa wakati alitoka kwa kiti. Siku moja wa Kenya watakukumbuka ya kwamba wewe ndio ulikuwa wa kwanza kuwatoa wa Kenya kutoka slums, kutoka zile manyumba za slum areas, mahali wa Kenya hawana maji, hawana vioo, hawana maisha nzuri. That time you will go into history. Munini wa President Rigathi Gachagua athiĩte na mbere kuga watho ũyũ wa kĩgĩna no mũhaka ũkahĩtũka ona thengia ya ũregani mũnene, kũrĩa ongereire atĩ andũ arĩa matandĩkĩtwo mawĩra matirĩ na gĩtũmi gĩa kũregana na watho ũyũ tondũ matigakorwo makĩrengwo kĩndũ. Sasa ile iko rais, hakuna shida na wananchi, ni viongozi wanadanganya wananchi. So nyinyi kama mbunge wenu anasema watu wasilipe kodi, asiulize kwa sababu itatoka wapi. Atongoria matiganĩte magĩtetera watho ũyũ wa kĩgĩna maugĩte nĩ maraũnyita mbaru na nĩ meharĩrĩirie kũũhĩtũkia kuona ũtanyĩtwo kũguna Kenya. Mimi nimeambiwa wabunge wenzangu tukirudi bungeni, kwa sababu nimeona pia media yote iko hapa, mujue ya kwamba hii kitu sisi tutapitisha. Na nilisema na nirudie, serikali haishindwi. Mimi kama chief whip kule bungeni nitahakikisha hii kitu ya finance bill imepita, kwa sababu lazima serikali iendelee mbele. Hatuwezi finya rais. On one side tunataka barabara, on another side tunataka stima, on another side unasema hatutaki maneno ya finance bill. In Embu County we support housing, affordable housing, kwa sababu kule Embu tunangoja 5,000 houses na tumeanza za kwanza 400. So we support it. And Osoro, my brother, you are the best whip. Well done. I can see you're walking in our footsteps. Make sure government agenda always makes it on the floor of the house. Opposed to making sure wenzetu wako na nyumba ziko na choo. Why would you be opposed to making sure wenzetu wanaishi kwa nyumba ziko na maji na stima, so that they can have the facilities that a dignified human being should have? Kwa hivyo, Your Excellency, we support you. From Nakuru County, tunasema tunakusupport. I do not mind being subtracted 3%. It is capped. Atongoria ya oho nĩ maikĩtie hoya kũrĩ ndundu ya maminista makĩmĩũria ĩtungatĩre mũingĩ hatarĩ na mũthutũkanio na ungumania wa indo cia mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Oho ambunge ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ mathiĩte na mbere gũthing'ĩrĩrio nĩ ngwatanĩro yao kũregana na mendekithia ma watho wa kĩgĩna marĩa merĩgĩrĩirwo gũtemanio bunge-inĩ kiumia gĩũkĩte. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, ũrĩa warĩ gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya, na mũtongoria wa kĩama kĩa DAPK Eugene Wamalwa maugĩte atĩ nĩ merĩgĩrĩire atĩ ambunge othe a ngwatanĩro ya Azimio nĩ makũnyitana na kũregana na mendekithia ma watho ũcio wona watemanio bunge-inĩ. Rĩrĩ kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ kĩgĩna ĩrĩgĩrĩirwo gũtemania mendekithia ma watho wa kĩgĩna bunge-inĩ thutha wa kũrĩkia mĩhang'o ya kuoya mawoni ma mũingĩ. Ambunge a ngwatanĩro ya ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya Azimio la Umoja morĩtio kũgũithia mendekithia ma watho ũcio, atongoria makiuga icunjĩ itiganĩte nĩ ikũhinyĩrĩria Akenya wona mendekithia macio mahĩtũkio ũrĩa marĩ. Makiaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa mũmbunge wa Budalangi Raphael Wanjala, atongoria matiganĩte maugĩte mendekithia ma watho ũcio matirĩ na kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire Akenya. Wale viongozi wetu ambao wako kwa account kwa National Assembly, wale MPs wa Azimio, wale wako katika National Assembly waungane pamoja, waone ule mswada wa Finance Bill 2023 umeanguka. Haya mambo unapanga kuongeza mafuta 16% VAT, 83% housing levy. Haya mambo yanakiuka katiba na ni mambo yanaenda kuumiza wananchi wangu wa Busia na wananchi wa Kenya. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka akĩaria kaunti-inĩ ya Machakos hĩndĩ ya igongona rĩa kanitha augĩte cira wa watho wa kĩgĩna rĩu ũrĩ moko-inĩ ma mũingĩ ũrĩa ũheanĩte mawoni na kuga ndũrenda kũritũhĩrio mũtũrĩre na magoti kĩhĩri, na ũguo ambunge magĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra mũgambo wa mũingĩ. Jambo hili limepelekwa tayari kwa mahakama ya wananchi. Nilisema Omtata Kazome mwenye siamini mtu mmoja akijitolea anaweza kununuliwa akasema hiyo kitu imetuma ama aende kwa mahakama hivi hivi. Zingine mimi ni wakili, isimamishe kiholela. Ni lazima mambo haya yajulikane wazi kwamba ni ya wananchi wa Kenya. Abuge Raphael Wanjala na Jack Wamboka wa Bumula maugite magakorwo mũhari-inĩ wa mbere kũgũithia mendekithia ma watho ũcio. Mimi nitakuwa mmoja wa wale watu watasimama na Wakenya. Tutapinga na tupinge na tupinge hiyo maneno yake ya tax, kwa sababu wananchi wa chini wanaumia. Na tutapinga tu, itakuwa mambo hatari kule bunge. Atongoria aya maugĩte maya gũcokereria mĩrũrũngano akorwo thirikari ndĩkwarĩra mĩtaratara ya kũgũithia thogora wa mũtũrĩre, makĩria thogora wa indo itiganĩte cia mahũthĩro ma o mũthenya. Na wakipitisha kwa lazima, mimi nina uhakika wananchi wa Kenya wataenda kwa barabara. Kurudi maandamano, wasiposhukisha unga, wasiposhukisha mafuta. Nakĩo kĩama kĩa arigitani rungu rwa ngwatanĩro ya KMPDU rũhonge rwa kaunti ya Machakos maugĩte icunjĩ itiganĩte cia watho ũcio wa kĩgĩna nĩ ciagĩrĩire gũcenjio, makiuga Akenya matiagĩrĩire nĩ kuongererwo magoti mangĩ igũrũ wa marĩa mararĩha, makĩria Akenya arĩa andĩke mawĩra. Kĩama gĩkĩ kĩrenda rĩandĩkithia rĩa kũrenga aruti wĩra mĩcara yao nĩguo kũrũgamĩrĩra waki wa manyũmba rĩteanĩrio, hamwe na rĩandĩkithia rĩa kuongerera marĩhi ma NHIF na gĩcunjĩ kĩa 2.7 harĩ igana rĩteanĩrio. So an addition of housing tax is something that we vehemently oppose. We want to urge the national government to hold its horses and not overburden workers in general and doctors in specific. Kĩama gĩkĩ kĩa arigitani kĩrenda thirikari ĩthinge mathenya kũrĩa mbeca cia mũingĩ ciũragĩra kumana na ungumania handũ ha kuongerera Kenya mũrigo wa magoti. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na rĩrĩ ndereti ya mendekithia ma kĩgĩna ĩthiĩte na mbere kũgucĩrĩria mawoni ngũrani. Ambunge atatũ kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ manyitĩte mbaru makiuga ndereti ĩyo yahĩtũkio na gũtuĩka watho ĩgũkorwo ĩrĩ na kĩguni kĩnene kũrĩ bũrũri. Mary Maina wa Mwea, Gĩcimu Gĩthĩnji wa Gĩcũgũ na George Kariũki wa Ndia maugĩte atĩ magoti noyo njĩra ya kũhe thirikari mbeca cia gũkinyanĩria tabarĩra cia ũkũria wa bũrũri. Ambunge atatũ kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ mateteire mendekithia marĩa marĩ ndereti-inĩ ya kĩgĩna kĩa mwaka kĩa 2023 makiuga atĩ magoti no mo njĩra ĩrĩa ya kũhe thirikari mbeca cia ũthii wa na mbere. Mũmbunge wa Ndia George Kariũki augĩte atĩ he bata rĩmwe thirikari ĩgatua matua mamwe makĩria marĩa magateithia Kenya thikũ-inĩ cia mũico. Tukubali kusupport finance bill kwa sababu mimi niko chairman wa Transport and Infrastructure Committee of the National Assembly. Saa hii ile giant tuko nayo Reverend Faith ni pending bills. Tuko na madeni ya watu wa nini contractors. Mũmbunge wa Gĩcũgũ Gĩcimo Gĩthĩnji na Mũruna Emere Maingĩ makĩnyita mbaru ndereti ĩno. Indo iria ciothe ithondekagwo gũkũ Kenya tũtĩka import nĩ ciongererwe indo iria ciumaga nja na no tũthondekere gũkũ tuongerere goti nĩgetha indo icio ikĩthondekerwo gũkũ andũ aitũ makona mawĩra. Gĩcimo augĩte atĩ kũmwe Kenya nĩ gũthiorwo mathioragwo meciria nĩ mũng'ethanĩro kuona atĩ indo imwe ta ngasi itigũkorwo igĩkĩrwo magoti. Makĩaria kanitha-inĩ wa KAG mwena wa Sagana gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia, ambunge maugĩte atĩ Akenya makuona ũthii wa na mbere kumana na ũrĩhi wa magoti. Hĩndĩ ĩyo minista wa ũgitĩri akĩrutĩra mũkana arĩa mareciria gũcoka barabara gwĩka mĩrũrũngano magĩtanya gũthũkangia indo cia mũingĩ. Kuna taasisi zile ziko, watu waende kule bunge, watu ya Kenya Kwanza waseme mambo yao, watu wa Azimio waseme mambo yao pale bunge kwa njia ya amani, warudi nyumbani. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Sagana Ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ wega Boni wa Thuku nĩ riboti ĩyo. Ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ nĩ ciĩrĩte thirikari ĩhũrane na ungumania nĩguo ĩhonokie mbeca kuma moko-inĩ ma aici a mbeca cia mũingĩ arĩa maiyaga gĩcunjĩ gĩa 3 kĩa mbeca cia bũrũri o mwaka, na gwĩka ũguo nĩ gũgũteithĩrĩria thirikari ĩtige kũgiana na mũingĩ ĩkĩwĩtia magoti kũhetũkĩra ndereti ya watho wa kĩgĩna mwaka ũyũ. Ikundi ici nĩ ciũkĩrĩire mũmbunge wa mbere ya rũgongo ũrĩa rĩu ũrenda icunjĩ cia watho wa kũhũrana na ungumania cenjio na rĩu cikĩenda bunge ndĩkahetũkie mendekithia make. Haron Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Gĩcunjĩ kĩa 30 kĩa bajeti ya bũrũri kĩũragĩra moko-inĩ ma aici a mbeca cia mũingĩ kũhetũkĩra ungumania, na ũguo nĩ kuga harĩ ciringi 100 cia bũrũri ciringi 33 nĩ ciyagwo. That before government comes knocking or trying to dip fingers into citizens' pockets, it needs to ensure that it has done everything possible to seal all loopholes through which this country loses money to corruption. Mũhano ta bajeti-inĩ ĩrĩa ĩgũthomwo mweri-inĩ ũyũ ya ciringi tiririoni 6 na birioni 600, makĩria ma tiririoni 1 na birioni 200 citanyĩtwo kũiywo nĩ aungumania. To be respected as Kenyans, we need to be respected because the government is run by our monies as Kenyans. We pay taxes in this country and we expect that the taxes should be able to work for us. Ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ ĩrĩa yahũranĩtie mũingĩ ĩtanyĩtwo kuongerera ciringi birioni 289 cia magoti igũrũ rĩa marĩa makoretwo makĩrĩhwo bũrũri-inĩ, na mbeca ici nĩ kuota ya iria ciũraga na aungumania. Ũguo thirikari ĩngĩhukia ungumania ĩngĩona mbeca ici maita mana ĩtekuongerera mũndũ ona ũmwe igoti. That the sentence that it will be passed whether you like it or not is a very unfortunate statement in Kenya today. So the Constitution exists to protect us and to protect public resources that are meant to help everybody. Ikundi ici no cirarakĩtwo nĩ ndereti ya watho ya mũmbunge wa mbere ya rũgongo Geoffrey Kariũki Rũkũ ĩrĩa yendekithĩtie watho wa mwaka wa 2003 wa kũhũrana na ungumania ũcenjio. Provisions of Section 45 have been instrumental in successful prosecution of several individuals involved in corruption. Kariũki arendekithia atĩ obithaa o wothe wa thirikari waga kũrũmĩrĩra watho wa thũgũrĩ hĩndĩ ya kũheana kandarathi ndakoragio kĩũria kĩa wĩkinaĩ na ona ũrĩa wahũthĩra mbeca cia mũingĩ kũrĩha tabarĩra itahĩtũkĩtio onake ndakoyagĩrwo makinya. In fact, procurement-related graft cases have been among the most litigated provisions in anti-corruption offences. As such, any attempt to tamper with or weaken these provisions will lead to the inevitable fatality of ASECA and the war on graft. The least we can put up with is the pilferage of public funds. If we don't speak up now against this and any other attempt to weaken our laws, things will only get worse. We invite Parliament through the relative committee, that's the Justice and the Legal Affairs Committee, and through the plenary to do the honorable thing, which is for this country, and resoundingly reject the bill. Mũmbunge ũcio wa rita rĩa mbere mbunge ũrĩa ũthurĩtwo na kĩama kĩa UDA augĩte mahĩtia maya merĩ ma kĩmbeca mangiumĩra mabatiĩ kũmũrĩkwo nĩ arũgamĩrĩri a honge cia thirikari no ti honge cia kũhũrana na ungumania. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki augĩte thĩinĩ wa mũtitũ wa Shakahola nĩ kũrĩ na mbĩrĩra ingĩ makĩria ma 22 na mĩhang'o ya gũthikũria nĩ ĩgacokereria mũthenya wa rũciũ. Kindiki augĩte atĩ thirikari nĩ ĩhotorete kũrutũrũra atongoria a ndini arĩa marahũthĩra nyũmba cia ihoero kwananga mĩtũrĩre ya arũmĩrĩri. Akwaragia arĩ kanitha-inĩ ĩmwe mwena wa Kĩrĩnyaga ta ũrĩa Karo Kĩnyugo Mwaũra aratarĩria. Rĩrĩ rĩgũkorwo rĩrĩ rita rĩa gatatũ mbĩrĩra iria cirĩ mũtitũ-inĩ wa Shakahola irathikũrio. Arĩ kanitha-inĩ wa KAG Sagana kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, Minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki augĩte mũtitũ-inĩ ũyũ kũrĩ na mbĩrĩra ingĩ 22 na mĩhang'o ya gũcithikũria ĩkwambĩrĩria mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ. Katika kila kaburi kuna watu wengi. So mimi nataka Reverend and the team here na mwili wa Kristo mahali huko, wale watu ambao ni wacha Mungu waendelee kuombea taifa la Kenya, kuombea serikali na kuombea vile vile kanisa, sababu kanisa limeingiliwa na watu waovu, watu wa kishetani. Hĩndĩ ĩrĩa mĩhang'o ya gũthikũria mbĩrĩra ici yambire kũrũgama, mĩĩrĩ ya andũ 242 nĩyo yathikũrĩtio gũkũ Kindiki akiuga no nginya atongoria a ndini arĩa marahũthĩra nyũmba cia ihoero kwananga mĩtũrĩre ya arũmĩrĩri marutũrũrwo na mang'ethanĩrwo nao kĩwatho. Zingine tutawatoa pale ndio wasiweke kanisa matope. Sijui kama tunaelewana. All the crooks and criminals who are hiding in the Church of Jesus Christ, those who are hiding in other religions, your time is up. We will smoke you out. No amount of misusing the Bible, no amount of quoting the Constitution will save you from justice and from accountability. Oho nĩ orĩtie a Kenya kwĩyumĩria nĩguo kũheana mawoni megiĩ mawatho marĩa mangĩgathĩkwo ma kũrũgamĩrĩra wĩyandĩkithia wa ikundi cia kĩndini mĩhang'o ĩrĩa ĩkwambĩrĩria kĩambĩrĩria gĩa kiumia gĩkĩ. I want to request the people of Kirinyaga, the people of Kenya, to come out and speak openly and candidly on what you want us to do as government, what we need to strengthen in terms of policies, laws, procedures. Mĩhang'o ĩno ya kuoya mawoni ma mũingĩ na kuma kũrĩ atongoria a ndini itiganĩte magũtabanio nĩ kamĩtĩ ĩrĩa yamũrirwo nĩ President William Ruto. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra. Nĩ wega Karo Kenyugo. Thirikari nĩ yũrĩtio gũbanga njĩra cia kũrĩhagĩra arwaru a mũrimũ wa kansa marĩhi mothe ma ũrigiti rungu rwa mũbango wa NHIF nĩguo kũmahũthĩria mũrigo ũrĩa ũritũhĩire aingĩ ao. Makĩaria hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa arĩa mahonete mũrimũ wa kansa thibitarĩ-inĩ wa Thika Level 5 kaunti-inĩ ya Kiambu, arwaru aya nĩ makaire thirikari makiuga thogora wa igũrũ wa kũrigita kansa nĩguo ũtũmaga mathiĩ mabũrũri ma nanja gũcaria ũrigiti. Ngũnjiri wa Njohi ena riboti ĩyo makĩria. Kenya nĩ nyitanĩire na thĩ yothe gũkũngũĩra mũthĩ wa arĩa mahonete mũrimũ wa kansa. Rĩtana nĩ gĩikio kũrĩ thirikari gwĩcũrania kũrĩhagĩra arwaru a mũrimũ ũyũ marĩhi mothe ma ũrigiti rungu rwa mũbango wa NHIF. Makĩaria hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ thibitarĩ-inĩ wa Thika Level 5 kaunti-inĩ ya Kiambu, arwaru aya matongoretio nĩ Angaro Kwenda ũrĩa ũkoretwo akĩhũrana na kansa ya njĩra ya ũciari maugĩte thengia ya NHIF gũkorwo ĩkĩmarĩhĩra gĩcunjĩ kĩa marĩhi ma ũrigiti, mũrigo wa ũrigiti no mũnene na mũritũ. Tondũ rĩmwe ũrathiĩ ũkerwo rĩha mbeca ici, rĩha ngiri 75,000 PET scan thibitarĩ imwe, rĩha MRI mbeca nyingĩ. Rĩu werwo gĩthimo kĩu na ndũrĩ na mbeca icio ũkaremwo na mũrimũ no gũthiĩ ũrathiĩ na mbere. Koguo tũngĩhoya kandi ĩno ya NHIF tũrarĩhĩra 500 kana tũraiguire rĩu nĩ ĩgũikũrũka 300 ĩhote gũtũteithia gũthondekwo. Tunakuwa naomba serikali kama tunaweza simamia sisi watu wa kansa kama wale wanatumia mabags, at least tupate mabags. Hiyo tu ni maombi yangu. Karo wa Njĩra nĩ ũmwe wa arwaru arĩa makoretwo makĩhũrana na kansa kuma mwaka wa 2015 na aroria mũingĩ gwĩtĩkĩra gũthimwo mahinda kwa mahinda kuona rĩrĩa mũrimũ ũyũ wamenyeka tene nĩ ũrigitagwo na mũrwaru akahona. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga harĩ mũndũ ũrĩa in case ũkoretwo akĩgio nĩ mwĩrĩ ndageterere nginya ndagĩka ya mũico, ateng'ere thibitarĩ athiĩ athimwo arigitwo, tondũ once cancer ĩrĩ kũmenyeka tene nĩ ĩrahona. Kwĩ ndagĩtarĩ mangĩgũteithia tondũ mũndũ ũrĩa warũmbũyanagia na niĩ mũno nĩ clinic officer na nĩwe waheaga mawaitha mothe na akanjĩra ũrĩa wothe ngwĩka na ũrĩa ngwĩkwo na ngakĩũmĩrĩria na rĩu ndĩrĩ o haha. Mwena-inĩ wake ndagĩtarĩ Mary Nyangasi nĩ atũgĩrĩtie thirikari akiuga mũbango wa thirikari wa kũrĩhĩra arwaru gĩcunjĩ kĩa marĩhi ma ũrigiti rungu rwa mũbango wa NHIF nĩ ũteithĩtie aingĩ. Before they started giving cancer treatment package, there was nothing. At least now they are able to give some package for treatment for patients with cancer. CEC wa ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Kiambu Elias Maina nĩ ahithũrĩtie mũbango wa gwakwo gwa ceceni ya gũthima na kũrigita mũrimũ wa kansa nĩguo kũnyihanyihĩria mũingĩ wa kaunti ya Kiambu thabarĩ cia gwetha motungata. We are at the moment in discussion with a partner who is going to help us set up a center of excellence on oncology in Thika Level 5. So we are very happy that we have taken those steps to make sure that cancer patients and all their challenges and all the problems that are connected and related with cancer are addressed in our hospitals. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi. Nĩ wega Ngũnjiri wa Wanjohi, twambe tũhũmũke o hanini tu no nĩ tũracoka tũthiĩ na mbere na mohoro mangĩ. Na tũgĩcokereria andũ akũrũ marauga matiĩrĩga kwamũkĩra mbeca cia thirikari makiuga nĩ magirĩkĩte mũno matũũra-inĩ. The streets of Nairobi can be rough and very tough. Some workplaces are not conducive either. This letter, first thing, kesho 7 a.m. Deliver that to Upper Hill personally. Umesikia? Nilikuwa nianze maternity. Hakuna kitu kama maternity leave hapa. But do you know your rights as an employee? You cannot be discriminated on grounds of pregnancy. Do you know your right as a property owner? Hamwezi kuja hapa kuchukua vitu zangu and I was not aware. First, it's always important to have a written contract. And do you understand the court process? Where do you run when the hands of the law catches up with you? How do you even defend yourself in the hands of auctioneers or even matters child protection? Watch Know Your Rights and empower yourself with legal advice on different fields only on Viusasa.com. Samani, kabla nigundue Ndikani College, nilikuwa natengeneza burnt offering. Yaani ile chakula inaungua, inaungua, inaungua. Ama submarine, chakula imejazwa masuvu, masuvu, masuvu. Lakini tangu nigundue Ndikani College ile, mambo ya hospitality wako sawa sana. Hebu ziangalilie kwanza hizi keki. Na sio keki peke yake. Tuko na all types of hospitality matters. Advantage ya Ndikani, hawana course nyingi, ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli, ikifika ni hospitality na beauty, ni Ndikani. Hii yote ni beauty. Hapa Ndikani College is all about training beyond the obvious. Hai, enyewe Ndikani, Ndikani ni kiboko yao. Ndikani College. Imara Land Investments Limited riu ni tukurehire Serene Gardens Joska project ĩrĩa ĩrĩ ndagĩka 45 kuma Nairobi CBD, kilomita 5 kuma Kangundo Road na ĩgakuhĩrĩria barabara ĩrĩa ĩrakwo ya Greater Eastern Bypass. Mũgũnda ũyũ nĩ mũirige na wĩna ngĩti, maĩ, thitima na kwĩna neighbors, ũguo no ũgũre na wake hau hau. 50 by 100 nĩ 499 ũkĩgũra cash na installments nĩ 550, o deposit 150 balance urihe na mĩeri 6. Site visit nĩ mũthenya wa Saturday. Namba ya thimũ nĩ 0717 444 333. Ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ wa mwanya. Imara Land Investments Limited, your title deed, our commitment. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Eastlink Properties turakurehera broti prime share 50 by 100 mwena wa Ithaga, Murang'a County na thogora mubacirire wa 195,000 only. Ithaga ni kumwe gwa kuria kurakura na ihenya mwena wa Thika na ni kundu kwina mathukuru, mathibitari, mai na thitima. Site visit ni o muthenya. Tucerere wabici citu Spa Mall third floor, Thika Super Highway hakuhi na Kimbo. Niguo kubook site visit hura thimu namba 0745 430 430 kana 0748 332 332. Njokere rĩngĩ 0745 430 430 kana 0748 332 332. Anjia gukinyaniria kiroto giaku na kuingira Tibbs College Thika. Tutongoragio ni wendo na tugakuhe kundu kwega gwa guthomera, nakio githomo gitu giguteithagia wone wira na ihenya. Ni wiharirie kuhimbiria mĩeke ĩrĩa ĩgũkoraga nĩguo ũgarũre mũtũrĩre waku o hamwe na mĩtũrĩre ya andũ angĩ. Ingĩra Tibbs College ũmũthĩ tondũ nĩ ithuĩ njĩra ya rũciũ rwega. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers. Try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Tugakunyitwo geni mitambo-ini o ringi tuthie na mbere na mohoro. Bodi ya kurora wagiriru wa wendia wa ndawa ni irutite mukana kuri andu aria mahingurite nduka cia kwendia ndawa matari na marua o undu umwe na kwandika endia a ndawa matakinyiriire ikiro cia urigitani. Bodi ino yugite ati ni inyitanire na honge itiganite niguo kuhobaniria aria mararuta thuguri ino mugaru na watho, amu guku ni kuiga muingi ugwati-ini. Karo Kinyugo Mwaura na riboti ino makiria. Kuringana na bodi ya kurora wagiriru wa ndawa o undu umwe na wendia wacio, murwaru agiriire guthie kugura ndawa nduka-ini rĩrĩa andĩkĩrwo nĩ ndagĩtarĩ, amu nĩ agũkorwo athimĩtwo na akamenyekana ndawa ĩrĩa njagĩrĩru ya kũmũrigita na gĩthimi kĩa ndawa kĩrĩa agĩrĩire kũnyua. Nduka-inĩ ya ndawa, mũrwaru agĩrĩire gũkora mwendia ũrĩa ũthomeire wĩra ũyũ wa kwendia ndawa, amu arĩ na ũtaũku wa kĩrĩa araheana. No na gũkĩrĩ ũguo, bodi ĩno ĩrauga kũrĩ na nduka cia ndawa cihingũrĩtwo citahĩtũkĩtio nĩ bodi ĩno, na nginya amwe a arĩa marendia ndawa ici matikinyanĩirie ikĩro cia ũrigitani wa ndawa. Mũingĩ kwenderio ndawa nĩ andũ matarĩ na ũkinyanĩru wa ũrigitani, andũ matathomeire wĩra ũcio. Na koguo nĩ tũĩ arĩa tũhete marũa na nĩ tũĩ kũrĩa marĩ, na arĩa marendia matarĩ na marũa onao nĩ tũĩ kũrĩa marĩ. Bodi ĩno nĩ ĩrutĩte mũkana kũrĩ arĩa marathiĩ mũgarũ na thũgũrĩ ĩno gũkũ makĩbanga kũhobanĩria na kũhinga nduka ta icio. Twarĩtie na nĩtũranyitanĩra na ihonge tofauti ngũrani ngũrani cia thirikari, gũthiĩra rũhonge-inĩ rwa county commissioners, regional commissioners, gũthiĩra county governments na rĩu Pharmacy Enforcement Board, na ica ikuhĩ kahinda gatarĩ haraihu nĩtũgũkorwo tũgĩũka kũrĩa mũrĩ na nĩ mũkuona tũgĩcihinga. Oho nĩ mamũrĩkĩte endia a ndawa arĩa matwaraga ndawa iria methondekeire kũrĩ mũingĩ kũndũ ta mathoko-inĩ na ngari-inĩ cia ũkui wa mũingĩ. Ũgwati ũrĩa ũroka mũno kuma kũrĩ andũ acio nĩ atĩ ndarakũhe dosi ĩrĩa yagĩrĩire, arakũhe dosi ĩgũtũma ũgathiĩ thibitarĩ, na tondũ nĩ ũkĩhetwo gatawa kanini rĩ, ũkarema gũthondekeka na ndawa iria ciĩkuo. Bodi ĩno rĩu nĩ ĩthondekete mawatho na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire kũrũmĩrĩrwo hĩndĩ ciothe wendia-inĩ wa ndawa. Ngĩribotera Inoro TV, ngetwa Karo Kĩnyugo Mwaura. Andũ akũrũ arĩa mamũkĩraga mbeca iria irutagwo nĩ thirikari cia o mweri mũbango-inĩ wa Inua Jamii nĩ morĩtie thirikari kũrekereria kĩgĩna kĩa mĩeri ĩrĩa matahetwo, amu cia mũthia maheirwo kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ. Nĩ marateta nĩ kũritũha kwa mũtũrĩre rĩrĩ thogora wa indo cia mabataro ma o mũthenya mongererekete, ta ũrĩa Martin Mũnene aratarĩria. Itũũra-inĩ rĩa Tambaya mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, tũcerete mũciĩ-inĩ kwa Mary Wanjirũ, na gũkũ tũkamũkora na mũiru wake ũrĩa ũgũkĩte kũmuona thutha wake kuma thibitarĩ. Magatarĩria thĩna ũrĩa makoretwo naguo rĩrĩa mbeca cia akũrũ ciacererwo, ũndũ ũkindĩrĩtwo nĩ mwarĩ ũrĩa ũmũroraga. Ĩtũteithagia twathiĩ kuoya rĩ, ngathiĩ na kondo ngekĩra kamũtu na ũrĩa ũndũgamĩrĩire rĩ, nĩgetha gakĩhota kũgĩra rĩ, ngamũha kamũtu gakwa kaiga nyũmba gakĩrĩa. Nĩ ĩratũteithagia mũno na gũthiĩ thibitarĩ kũrĩa ta rĩu ndagĩka ĩno maikarĩte mathiĩ mĩeri 8 na matina mbeca. Rĩu nĩ ithuĩ tũcaragia kwa mbeca ikuma thibitarĩ, ta rĩu nyuma thibitarĩ. Nakuo gĩcagi-inĩ gĩa Gakĩndũ twakora Karanja wa Theuri ũrĩa wĩna ũkũrũ wa mĩaka 79 akĩrora mũgũnda wake. Akauga rĩu we atindaga na tũgũka twake kuona rĩu ndangĩrutĩra wĩra. Tondũ rĩu ndirĩ na hinya wa kũruta wĩra, mbeca icio nĩcio ndĩaga na nĩcio ndumanaga mũtu nacio, na kanyamũ karĩa kangĩ ingĩigua ngũhota kũrĩa, no gũtirĩ wĩra ũngĩ irutaga no wa kũrĩa. Kuma hau twacera mũciĩ-inĩ ũngĩ, na ona gũkũ matarĩria bata wa mbeca ici na ruo rwacio kwaga kũmakinyĩra kwa mĩeri 6. Ngagĩthiĩ kwĩkomba kamũtu kũrĩ andũ arĩa marĩ na nduka, ndakĩona mbeca ngarĩha. Rĩu akũrũ aya na arĩa mamaroraga marenda thirikari kũmaririkana na kũmakinyĩria mbeca ciao, makiuga mĩtũrĩre yao ĩrathiĩ na mbere kũritũha na mbeca ici nĩcio mehokaga. Twana tũrĩa tũrĩ natuo nĩ tũratũthĩnia mũno tũkĩmahoya mbeca, na rĩu rĩrĩa twakĩirwo mbeca cia akũrũ nĩ tũrĩheagwo tũgakena, tondũ ta hĩndĩ ĩyo tũthiĩte kũgĩra mũndũ akenaga mũno ona akaga gũthĩnia mwana. Kĩndũ ta karia nĩ abatiĩ gũkorwo akĩgũrĩra, ndarahota gũkorwo Akĩ access. Thengia ũguo makauga ciana ciao onacio nĩ irakaya nĩ kũritũhĩrwo nĩ mĩtũrĩre na koguo mwĩhoko wao nĩ thirikari, na oho nĩ marendekithia ona akũrũ arĩa matarĩ mũbango-inĩ ũyũ onao mandĩkithio. Thirikari rĩ nĩ tũririkane tondũ rĩu athuri nĩ magũthira, tondũ mbeca icio nĩ iteithagia athuri andũ aingĩ mũno akũrũ. Mbeca ici na nĩtuonirio rĩ tũrakĩaga kũhewo nĩkĩ tũkĩnengerwo tũrĩe tũtana andũ nĩ mathirire gũtigwo arĩa angĩ nĩ itũteithagia mũno. Akĩaria na njĩra ya thimũ, mwandĩki mũkarũ rũhonge-inĩ rũrĩa rũrũmbũyagia arĩa matehotete Joseph Mutari augĩte thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩrekereria mbeca cia akũrũ ica-inĩ ikuhĩ. Rĩtarĩ na mwaki rĩronania atĩ gũtirĩ na irio nyũmba-inĩ ĩno, na ũguo nĩguo mĩtũrĩre ya aikari aingĩ mũno mũno arĩa makoragwo mehokete mbeca cia akũrũ ĩhuana. Makoria thirikari ĩmaririkane na ĩtũme mbeca ciao. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ mũkũrũ-inĩ kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene. Nĩ wega Martin Munene. Gũkinyanĩria na rĩu thirĩ ũrĩa thirikari nene ĩrĩ naguo wa thirikari cia kaunti nĩ ũrerĩkana gũkinya ciringi birioni 66 tondũ ministry ya kĩgĩna ndĩkoretwo ĩkĩrekereria kĩgĩna gĩa thirikari cia kaunti kwa ihinda rĩa mĩeri 3 rĩu. Gũcerithĩrio gwa kĩgĩna gĩkĩ nĩ kũrerĩkana kũhotomia motungata ma thirikari cia kaunti tondũ aruti wĩra amwe nĩ mambĩrĩirie gũtiganĩria mawĩra nĩ ũndũ wa mĩcara yao gũcerithĩrio, kũrĩa naguo thirikari cia kaunti kũrĩ ene kandarathi no ũrathiĩ na mbere kuongerereka gũkorwo mena thirĩ mũingĩ na kũhotomia nginya tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Kate Muthoni na riboti ĩno. Akĩarĩria mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mumias cia Ithũĩro, gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa nĩonanĩtie wagagu kumana na gũcerithĩrio gwa kĩgĩna gĩa thirikari cia kaunti, akiuga nĩ ũndũ ũrahotomia motungata ma thirikari kũrĩ mũingĩ. Pesa ambazo tunadai serikali kuu ni mwezi wa 4 hawajaleta pesa, mwezi wa 5 hawajaleta pesa. Now we have just started the month of June. Tunajua before the end of this month mambo ya IFMIS inaenda kufunga, na kama pesa hazikuji hapa mashinani itakuwa vigumu sana sisi kama governors kufanikisha maendeleo na kufanyia wananchi kazi ambayo tuliwaambia tuwafanyia. Barasa augĩte gũkinyĩria rĩu ministry ya kĩgĩna ĩhotete kũrekereria kĩgĩna kĩa nginyagia mweri wa 3 mwaka ũyũ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thirĩ ũyũ ũkinye ciringi birioni 66. Vile tulikubaliana na waziri ambaye anasimamia mambo ya pesa, you are supposed to release the disbursement for the month of April and May at least by the end of May. So we want to challenge you, please expedite disbursement of that money which is owed to the counties. Gũcerithĩrio gwa kĩgĩna gĩkĩ kũrerĩkana gũthararia mĩtũrĩre ya aruti wĩra aingĩ a thirikari cia kaunti tondũ amwe marerĩkana matiamũkĩrĩte mĩcara yao kwa ihinda rĩa mĩeri 4 rĩu. Tunavyozungumza saa hizi hatujalipwa miezi 4. Kuna wengine hata wameenda zaidi ya miezi 6 hawajapokea pesa zao. Na kumbuka huyo ndio kichwa cha familia, anahitaji alishe familia, yeye ndio breadwinner hapo. Watoto inafaa shughulikie. Ni jambo la huzuni sana. Na tulipe mshahara yetu, at least tuko na familia yenye inatutegemea sisi. So uhusiano wetu na kaunti tunataka iendelee vizuri. Tunalala njaa kwa manyumba, bibi wametoroka, hatujui tutaishi vipi, watoto hatuwalipii karo. Ni kuteseka, tunateseka zaidi. Lakini tunaelewa gavana, pesa maybe haijatoka national government ikuje hapa mashinani, lakini wangeita meetings tukae nao tuongee tujue nini kinaendelea. Thina wa gũcerithĩrio gwa kĩgĩna gĩa thirikari cia kaunti ũkoretwo ũgũmĩire thirikari nene kwa ihinda rĩu tondũ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wa 5 nĩrĩo thirikari cia kaunti ciamũkĩrire ciringi birioni 31 cia mweri wa 2 mwaka ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Na tũgĩcokereria aikari a wodi ya Mũgwairĩ gũkenerera kũrĩkio gwa thibitarĩ ya mbarĩ ya Hiti ĩrĩa yambĩrĩirio mĩaka 7 mĩhĩtũku. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Rĩu tũrakũrehera Bethany Gardens Phase 4. Gũkũ nĩ Malindi, ndagĩka 30 kuma taũni. Ploti ici ihutĩtie Saragate Bypass. Thogora nĩ 120,000 na no ũrute deposit icio ingĩ ũrĩhie oro kahora. Na rita rĩrĩ tũragũtwara na ndege. Tũhũrĩre thimũ 0701828282 ona kana ũtũcerere Nairobi nĩ Gatikim Complex ngoroba ya kerĩ kana Thika Victory Plaza ngoroba ya kana. Mũrĩega, njĩtagwo Carolina Di Matthew, ũka ngũtware Malindi. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endi arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Wa Mwangi, ĩ nĩkĩ wĩgũmĩire oka ũmũthĩ gũthire atĩa? Reke ngwĩre, rita ĩmwe uga igĩrĩ ithatũ 39. Atĩ 39? Yes. Kuma rĩ? Nĩkĩ? Kuma twanjia kũhũthĩra Max Pro Plus. Atĩ Max Pro Plus? Ĩni, kuma kwa Pioneer Feed. Na reke ngwĩre, cũthia. Nyonete biũ ta rĩu ta rũna ĩno rĩ, nyona ũrĩa nyorokete ũgima mwega wa mwĩrĩ na ngona. Hũthĩra Max Pro Plus Dairy Meal nĩ ũndũ wa ũingĩ wa iria ihinda iraya, ng'ombe gwĩtia ndume na ihenya, kwoguo ĩgakũhe njaũ o mwaka, na ng'ombe yaku ĩgaikara ĩrĩ na riri na mwĩrĩ mwega. Max Pro Plus Dairy Meal ĩroneka nduka-inĩ ya irio cia mahiũ ĩwe gũkuhĩrĩirie. Pioneer Feeds, chaguo la wafugaji. Thutha wa kũrĩkia Tulivu Gardens Phase 1 na kũheana title deeds, Riziki Greens Real Estate Limited rĩu nĩ tũkũreheire Tulivu Gardens Matuu Phase 2 ĩrĩ o ndagĩka 10 tu kuma Matuu Town wĩna ngari na handũ hega ũgereire barabara ĩrĩa ĩrĩga gwĩkĩrwo rami ya Kivandini Masinga Bypass. Wĩgwatĩre broti ya 50 by 100 na cash offer ya ciringi 299,000 tu, kana installment offer ya ciringi 330,000 ũrĩhe 50% deposit, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Tũhũrĩre thimũ 0716 799 199 ũmenye makĩria. Riziki Greens Real Estate, settling families, creating communities. Getting hold of a playful baby to change their diaper can be difficult. With Molfix pants, changing diapers is now very easy. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Me and my baby are very happy. This is how the Molfix happiness movement spreads. Come on, mothers, try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Shamba ni title. Nayo kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũheani wa title deed nĩyo Golden Dreams Land and Properties Limited. Nĩ maragwĩtĩra Malindi Precious Gardens project ĩrĩa ndagĩka 25 kuma Malindi Town na kilomita 2.5 kuma Marereni, o hakuhĩ na iganda cia Kensalt na Malindi Salt. Thogora wa broti ici nĩ ciringi 120,000. Oho mena Matu Ayana Gardens ndagĩka 15 kuma Matu Town, nĩ broti cia 50 by 100 na thogora nĩ ciringi 260,000 cash na ciringi 280,000 na installment. Mathogora maya nĩ hamwe na title deed. Ũhoro makĩria hũra thimũ 0718 004455 kana ũtũcerere Ruiru Taũni, BD House, third floor, Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Every long lost dream, take me to where you were. Others who broke my heart, Haven't had the spirit here since 1969. Project ino Optiven turawikirira waya thitima, guarded security, tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya go supply mai. Hura namba ino 0790 300 300. Tugakunyita ũgeni mĩtambo-inĩ o rĩngĩ. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Aikari a wodi ya Mũgoiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ makenereire kũrĩka kwa waki wa thibitarĩ ya mbarĩ ya Hiti ũrĩa waki waguo wambĩrĩirio nĩ gavana Irũngũ Kang'ata rĩrĩa arĩ mũmbunge wa Kĩharũ. Na ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria, thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩrĩ na mũbango wa kũrĩkia thibitarĩ iria waki wacio ũkoretwo ũtiganĩirio. Waki wa thibitarĩ ũyũ wa mbarĩ ya Hiti wambĩrĩirio nĩ gavana Irũngũ Kang'ata arĩ mũmbunge wa Kĩharũ na ndũigana kũrĩka. Mũingĩ ũrĩa warĩ na mwĩhoko mũnene watigirwo na wetereri na kuohaga thabarĩ ndaya gũthiĩ gwetha ũrigitani. Andũ aitũ rĩu kĩrĩro kĩrĩa tũrarĩ nakĩo na kũrĩa tũrathiaga kũraihu nĩ gĩacokio. Gavana Irũngũ Kang'ata augĩte thirikari ya kaunti ĩrĩ na mũbango wa gwaka na kũrĩkia thibitarĩ nyingĩ matũũra-inĩ nĩguo kũnina mũhatĩkano ũrĩa ũkoretwo thibitarĩ-inĩ nene cia thirikari. Rĩu nĩ tũrageria gũka na mĩbango ya kũ reduce pressure ĩyo na kũrĩkia thibitarĩ ici cia icagi-inĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩnene mũno na nĩkĩo thaa ici ona tũgĩthondeka budget ikinya rĩa gavana rĩrĩa rĩnene mũno nĩ kũhotithia maendeleo makorwo me maigananu kaunti yothe. Kũrĩka gwa thibitarĩ ũyũ nĩ gũkenereirwo na njĩra nene nĩ aikari. Kabere-inĩ kau nĩ tũrathĩnĩkaga mũno, tũrathiaga magũrũ kũndũ kũraihu mũno. Ũngĩigua mũndũ nĩ agĩa na mũrwaru ona nĩ ũkũmũnyita guoko mũmũnyite mũrĩ erĩ na mũmũrehe na athondekwo na acoke. Ngĩribotera Inoro TV kuma mbarĩ ya Hiti Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Na arĩ ta njĩra ĩmwe ya kuongerera gĩkĩro kĩa irio gũkũ bũrũri-inĩ, arĩmi kuma icigo mwanya nĩ morĩtio kũgĩa na njĩra njerũ cia ũrĩmi nĩguo kuongerera maciaro na kũnina thĩna wa wagi wa irio cia kwĩguna. Ũũ nĩ thutha wa mathomo marĩa matabanĩirio yunivasĩtĩ-inĩ wa JKUAT Juja kũrĩa arĩmi marathomithagio njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi. Lucy wa Mũcoki na riboti ĩno. Ndagĩtarĩ Paul Kinoti ũrĩa nĩ mũrutani wa maũndũ ma ũrĩmi thĩinĩ wa University wa Jomo Kenyatta mwena wa Juja orĩtie arĩmi kũgĩa na ũthundũri na kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kĩrĩu ũrĩa ũgũteithia gũthondeka mĩeke ya mawĩra na kuongerera irio iria iteithagia mĩĩrĩ. Hĩndĩ o ĩyo Kinoti atarĩte arĩmi bata wa kũgĩa na mũbango wa gũthĩa irio na gũcimenyerera thutha wa kũgetha nĩguo kũnyihia mũigana wa irio iria ithũkaga. Nĩ maronio maũndũ ma gũthondeka matunda, magacoka gũthondeka juice, akorwo nĩ iria makarĩ convert rĩgatuĩka yogurt, maũndũ ta macio. Maũndũ ma kũrĩithia mbũkũ na gũthomithio ũndũ ũkoniĩ mboga ũrĩa ũngĩhota kũrĩma wĩna maĩ manini, ga space kanini, no ũhote kũrĩithia famĩlĩ yaku na ũthondeke mbeca. Nake Faith Innocent ũrĩa nĩ mũtaaramu augĩte atĩ tĩri wa kaunti cia mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri ti mũnoru kũigana nĩ ũndũ wa kũhanda mũmera ũmwe kahinda karaya ona kũhũthĩra bataraitha mũno na ũguo gũtũma magetha manyihe. Oho nĩongereire atĩ nĩ ararutithania wĩra na arĩmi makĩria ma 100,000 gũtumberia tĩri nĩguo kuongerera maciaro. Kenya are very much degraded, basically due to some of the common practices that farmers do, like monoculture, the incorrect use of inorganic fertilizers, among other factors that are really led to soil degradation, very high soil pH, that has led to the Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũrĩmi kaunti-inĩ ya Kakamega Titus Omego nĩ akenereire ikinya rĩa thirikari rĩa kũnyihia thogora wa indo cia mĩgũnda nĩguo kuongerera magetha. We have the high cost of farm inputs. That is an issue that needs to be addressed, and I'm happy that the national government and also the county government of Kakamega have been in the forefront to support farmers in terms of farm input subsidies, that is in terms of fertilizer subsidy. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Lucy wa Mũcoki. Na tũgĩcokereria mbĩtĩka cia macindano ma bũrũri kũgucĩrĩria ciana na andũ agima Ndaragwa. Ũrĩmi nĩ biacara ĩhĩmbĩirio nĩ andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Twambĩte kũhanda makorobia. Rĩu ĩno ũrona haha nĩ ngũkũ ĩtagwo Hubbard. Gĩtũngũrũ gĩkĩ gĩtungu thĩinĩ wa bũrũri gĩtikoragwo gĩ kĩingĩ. Njĩra cia ũrĩmi cia kĩndũire nĩ ihĩtũkĩtwo nĩ mahinda na rĩu arĩmi aingĩ marahĩmbĩria mĩtaratara ya kĩrĩu ya ũrĩmi. Inyuĩ mwĩitagĩra mbegũ rĩ, mũteagĩra ikinya ha? Ũkĩrĩma wega thamaki nĩ ũcokagia mbeca. Mũndũ ndakaige ng'ombe nĩ ũndũ no kũiga tu, aige ng'ombe na amenye nĩ ng'ombe ĩramũhe baida. Mathoko namo nĩ mahingũkĩte na mũrĩmi rĩu no endie magetha make ona nja ya bũrũri. Thoko tũtingĩhota kũmĩhũnia, bata nĩ tũrĩme kĩndũ kĩrendekana na kĩndũ kĩega. Nyitanagĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Mũgambo wa Mũrĩmi o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ, tũgĩkũmũrĩkĩra maingĩ megiĩ ũrĩmi bũrũri-inĩ witũ ona nja ya bũrũri nĩguo tũgũthomithie na tũgũcanjamũre. Tugakunyitwo geni mitambo-inĩ o rĩngĩ tũingĩre mathako-inĩ kũrĩa magana ma aikari na agendi kuma kaunti cia Laikipia na Nyandarua nĩmekinyĩtie itũũra-inĩ rĩa Munyaka thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya irathĩro kwĩrorera mbĩtĩka cia mahenya ma mbũri marĩa maratabanĩirio mũkawa-inĩ wa Lala Nasi Ndaragwa. Nĩ mahenya magucĩrĩirie kĩrĩndĩ kĩnene na eroreri gũkũ arĩa marehotanĩire magĩtugwo na mbũri na iheo ingĩ. Peter Mwangi na riboti ĩno. Kĩrĩndĩ kĩnene gĩkinyĩtie mũkawa-inĩ wa Lala Nasi kũrĩa magĩte na mweke wa gũkenerera mbĩtĩka ici cia mahenya ma mbũri marĩa aingĩ ao maugĩte matirĩ mona. Nĩ rĩthaka mũno na rĩthakarĩtio nĩ mbũri na gũtirĩ mũndũ ũrakira ageciria atĩ no ũkorwo na macindano ma mbũri, na niĩ tani yakwa ndĩ mũkenu mũno rĩrĩa ndĩ igongona-inĩ rĩrĩ, na nĩ ndona ona hĩndĩ ĩngĩ na hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũkoragwo tũkĩgomithania mũingĩ nĩgetha magongona maitũ magakoragwo makĩingĩrana hamwe, na nĩgetha ona ndũrĩrĩ iria ciona ta citigĩtwo nja-rĩ onacio ikonaga cina kanya ndũrĩrĩ-inĩ ici ingĩ. It's really fun. We didn't expect this. Tumeona kuwa ni mchezo ambao tungeomba kuwa tuendelee kufanya mwaka kwa mwaka. Ona hii maneno. Nĩ mbĩtĩka igathĩrĩrio na njĩra nene arĩa manyitĩte itemi na eroreri magĩtarĩria mwago ũyũ ũrĩa ũgucĩrĩirie ciana nini na andũ agima. Na nĩ kaũndũ kinya karanyitithania kinya andũ anini na kinya andũ anene makahota kũingĩrana hamwe o kũu gatagatĩ-inĩ andũ akũrũ nĩ makũhota kinya kwarĩria andũ aya anini na kũmahe motaro. Mbĩtĩka ici ithaganĩtio irĩ kĩgucĩrĩrio kĩa ũgendi o ũndũ ũmwe na kũmenyithania bata wa kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kĩrĩu makĩria kũrĩ andũ ethĩ na oro hamwe na kũmenyithania bata wa kũgitĩra na kũramata marĩa matũrigicĩirie kũringana na ũrũgamĩrĩri wa mũkawa ũyũ hamwe na atongoria angĩ. Tulikuwa nataka tuweze kukua na event ya tourism ya kusupport local tourism, leisure tourism na pia kusupport agribusiness. Pande miti. In fact tukipanda kwa hii area yetu itatusaidia, ita improve mambo ya weather. Hĩndĩ ya mbĩtĩka ici mbũri iria iranyita itemi icagũragwo na gwĩkĩrwo rũri na mũthia ikagayanio na ikundi kũhanyũka itĩna rĩa mita 100. Unapopata mbuzi wako anakataa kuondoka, inabidi msukume na labda hata wakati mwingine umbembeleze kwa kumuongelesha. Ahotani mainũkĩtie iheo itiganĩte ona gũtuĩka no matarĩirie moritũ marĩa macemanĩtie namo hĩndĩ ya mbĩtĩka ici ona gũtuĩka wa bata makĩria nĩ gũkenerera mwago ũyũ. Macindano maya ma mbũri mahũthĩkĩte kũmenyithania bata wa kũhĩmbĩria maũndũ matiganĩte ma gwĩkenia o ũndũ ũmwe na kũmenyithania bata wa ũigithia. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ Lala Nasi, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. 40 kuma kaunti ya Embu nĩcio ikanyita itemi mbĩtĩka-inĩ iria irarũgamĩrĩrwo nĩ mũmbunge wa kaunti ya Embu. Muoroto wa mbĩtĩka ici nĩ kũgucĩrĩria airĩtu mbĩtĩka-inĩ cia mũbira wa magũrũ na kũmeherania na ciĩko cia kũmagucĩrĩria maũndũ-inĩ ma waganu ta ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ wa airĩtu kaunti-inĩ ya Embu nĩ ikoretwo ikĩgũmĩrwo nĩ moritũ maingĩ, noguo aingĩ ao makaga mĩeke ya kuonania taranda ciao. Wabici ya mũmbunge wa Embu Pamela Njoki nĩ ikunyitanĩra na kĩama kĩa mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ FKF na ministry ya gĩthomo nĩguo kwarahũra taranda cia airĩtu acio. Kwanjiria programs ino tene tuvote ku identify vijana eritu anini aria mena talent especially maundu ma mavira na other disciplines tuvote kurutanithia wira nao vamwe na nigetha andu acio mavote gutetheka indi iguru rinie kukiria kiwango kia muvira kana iguru rinie gukiria kiwango kia talent thiini wa kaunti yetu ya Embu. Patoge turauga anake ni maingĩrĩrĩte mandawa ma kulevya wana eritu ni aingĩrĩru mandawa ma kulevya na nginya ũkethagĩra engĩ Nginya nĩ maragĩa twana na kũu mĩciĩ na maũndũ mengi mengi nĩ ũndũ wa gũkorwo matai busy na engĩ magecarĩria nginya mĩrimũ magakorwo matai busy na koguo nĩ gĩtũmi nĩ auga ũndũ ta ũyũ nĩ initiative mbega. Tũramĩka very professional kana very professionally tondu turagwatanira na FKF chairman na nikio tongoretie ngwarinde iyo twina ma referees qualified na twina andu aria onthe a muvira kuvitukira FKF nio matunyitirite koguo mivira ino nio magukorwo mamirungamirite tutwagithie ku launch o ni magaturetagire riu muria kurathie na mbere na koguo nigetha mivira ino ikorwo ya gikiro kia iguru turaugire ti thakithwo uguo ni andu uguo tu a mundu wise muvira apana ni andu aria mese muvira but they also professionals na ni mesekene thiini wa bururi wetu wa Kenya na kaunti yetu ya Embu. Na mbĩtĩka cia thĩ yothe cia mũthako wa dart igatanywo gũthakwo mweri-inĩ wa kanana mwaka ũyũ. Athaki a gũkũ bũrũri-inĩ a mũthako ũcio nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari kũrũgamĩrĩra athaki a gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo makanyita itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka iria igathakĩrwo bũrũri-inĩ wa Belgium. Athaki a mũthako wa dart kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ magomanĩte kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ hĩndĩ ya mbĩtĩka cia gĩtarũ gĩkĩ kũria na kũrĩa maroria thirikari kũnyitĩrĩra mũthako ũyũ o ta mĩthako ĩrĩa ĩngĩ na kuona mũthako ũyũ ũrathiĩ na mbere gũkũra ũkĩhĩmbĩrio na njĩra nene nĩ ayuthi na atumia onao nĩ morĩtio marike mũthako-inĩ ũyũ. Ũhoro ũyũ wa ndati o ũguo woywo wĩ mũthako o ta mĩthako ĩrĩa ĩngĩ, football, volleyball, chess, na no ĩteithie mũno yuthi. Ithuĩ nĩ gũkũra tũrakũra, actually tũrageria kuoya yuthi nĩgetha nao matige gwĩka atĩa, matige gũtuĩka engaged na maundu matagiriire, drugs abuse. Tene andu maugaga muthako uyu ni wa athuri, no atimia ni macokire makiona ona no mauthake. What man can do, a woman can do better. Koguo akiuga turatheca ritho no thece matatu. Okorwo ni kigena gĩa sports gĩkagagĩrwo discipline ciothe kuria muga ni athletics, ni football, ona ndati ni turugamĩrĩrwo. Rĩu mweri wa kanana kwĩna World Cup ĩgathakĩrwo kũrĩa Belgium, na ithuĩ ta athaki a ndati twĩna team. Rĩu ũrĩa tũtigairie no kũria thirikari ĩkarũgamĩrĩra athaki aitũ a darts tũgathiĩ kũrĩa World Cup in Belgium. Kĩrabu kĩa Gor Mahia nĩkĩo gĩ gacũmbĩrĩ-inĩ ka rigi nene bũrũri-inĩ thutha wa kwanũra kĩrabu kĩa Ulinzi Stars na bao 2-0. Gor Mahia na Ulinzi Stars maracemanirie kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kũrĩa bao 2 cia Kogalo ciringĩrĩirio nĩ Austin Odhiambo na John Macharia, na rĩu Kogalo marĩ mbere ya Tusker FC na point 2 thutha wa Tusker gũthaka na Wazito FC. Gor nĩ ĩtongoretio mũrũgamo-inĩ wa rigi nene bũrũri-inĩ maumĩtwo thutha nĩ Tusker FC, nakĩo kĩrabu kĩa Nzoia FC nĩkĩo namba 3. Today, almost there's part of that first half and part of the second half that almost makes me a little bit emotional as a coach, because there was a real beauty in some of our play. It was beautiful, some of it, and we know that the players, it's within that team. It doesn't happen every week, you know. They're maturing and they're developing, but we're supporting them in that. You know, it's tough when you play for Gor and want to develop because you're always under pressure. Na hau niho tugutirihira tabarira ya kiririmbĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo na ithuĩ kuma thaa ĩmwe ndereti ya kiririmbĩ na nginya haha twakinya ha kuga tuonane mũthenya ũngĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki. Andũ aingĩ nĩ makorwo makĩrorera na he andũ aingĩ makorwo magĩtũma ngeithi na kuga kũrĩa marerorera tabarira, andũ a Nyahururu, andũ a kũndũ gũgwĩtwo Eldoret, Rumuruti, Chickskate, andũ othe makorwo makĩrorera nginya arĩa marerorera kuma nja wa bũrũri, andũ arĩa me Germany nginya Qatar. Ngatho cia mwanya mũndũ ũgwĩtwo Peter Kauga e mĩtambo inĩ thengiũ mũno, ndinakorwo na thaa cia kũmũgeithia inyuothe kana kwarĩria kana kũmũtambũra inyuothe. No nginya mũthenya wa rũciũ tuonane mũthenya ũngĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, ngũtige na tabarĩra ya njera-inĩ citũ.